Mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ hana gwĩcokera nĩ ciĩko cia mĩrũrũngano ya andũ ethĩ ta mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, no rita rĩrĩ mĩrũrũngano ĩno ĩna itũmi ngũrani. Nĩ mĩrũrũngano ĩrabangĩtwo ĩrĩa kwanĩrĩra na kayũ ciĩgiĩ kĩhoto kĩa Albert Ojwang, mũrutani ũrĩa ũroragirwo arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi, no kũringana na arũrũngani aya o mũndũ auma na gĩtũmi gĩake ngũrani. Amwe maretia kĩhoto kĩa Albert Ojwang, amwe marauga mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat ũrĩa ũragwetanio na njũragano ya Ojwang kũbutwo wĩra kana kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kĩu, na angĩ mararegana na wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza ya President William Ruto. We want peace. We want them. Justice must be served in this community. Hey, Ruto must go. Mĩrũrũngano ĩno ĩcokire kũhana ta yagithio kĩene nĩ mĩkora ĩrĩa yũkire gũcambicũra muoroto wa mĩrũrũngano ĩno, kuona kũrĩ na megũkĩte na muoroto wa gwĩtongia na indo cia rũrũngani na njĩra ya kũiya. Aja wamewalipa wakuja wavuruge, na we will not allow this. Hakuna wizi. We are here to demonstrate. Anyone that can infiltrate, tuna deal na yeye. We are here to demonstrate. Doing right here to demonstrate right here. Kũrĩ ũguo, atongoria nĩ maikĩrio rĩtana rĩa gũtabanagia mĩario ya ũiguano, kuona ndegwa igĩrĩ cia rũa, nyeki nĩyo yonaga thĩna. Kwenda guiva watu wangu. Diglo. Watu wako huko jujo, wanafanya kachini wanabonga bana. Siku chini ndo tunaumia, wejua. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.